wa githomo gwitwo George Magoha ri arera arutani atire na makiri arutani a thukuru nene matika muconorithie wi mutika nikurikia ararikia nera menya nikurikia ararikia tamu yake athieko nikurikia ararikia wira araiga atiriri ahead of his exit at the ministry ni wira wake wagithira no ahairwo wira ni thirikari ile giroka yes no ukire thirikari ingi iwitikire kumuhe wira ni kuthimathia ma minister ni minister ni inukaga minister we wa thirikari inukaga na thirikari iyo aya no hard feelings ni inuke ru thirikari no ngioka yagitikira ri araiga atiriri wo yari mumutika jonorithie no kire kionda twalitita ni arehera kanda rehera ni tondu arera ari mwatiriri na arutani anene na hani muraririo ni Professor Magoha mukorona tha nyingi muno na umundu makiria hindi ya moko igata mutikaigata ciana ni undu wa fithi we are coming to the end of our term. I don't want egg on my face as I leave. Mutika diga na githayo thio geinuka araiga atire he said the noise about the high cost of living will not stop learners from reopening school today, noting that the problem are not specific to Kenya. Na aragia kuria kwenda kundu gwigithi kuria mwana kana kuria githi na araiga wo yari muma mutikaigata ciana ati nundu wa kwaga school mudiru na ciana na njira ya tha na ndiona ha akiuga ati uhoro wa title deeds cia macukuru undu ucio ni urathie na mbere no wina kahora koru muno because Kenyans are chronic land thieves tureisia migunda twarwarire murimu moru na nika murimu gatahonagwo tondu chronic ni murimu tahonagwo mundu akukinya mugunda wa cukuru na kauga kore kwa guka wao kana gwake the standard iroiga ati ajeroge iratwira ati mundu gwitwo Ruto na Raila me haha kwa haha matengananitie haha kwa haha magicaria kura kana magietha gutuika president wa gatano wa bururi wa Kenya magicaria title eretwo the fifth na title eretwo the fifth ne gwicene marasha tika 27 na riu ironania latest survey kana kuria maoni ira ikitwo ri ironania atiriri o mundu arathia agithegenyaga kwene tari kurorwa atiriri Raila Odinga ni ajitie kuingira Mount Kenya kwa na niko kuronekana kwa Ruto's base and the DP na karathia gitinangagia kana slicing Odinga's lead in Nyanza and Western. Raila ni watongoretie ena 42% kuringana na uthuthuria wa Tifa na Keruto ena 39% oguo Raila ebere na ithatu tugirora kuba mweri wa 5 nginya mweri wa 6 na mweri wa 5 nginya wa 6 hari eri Ruto againete 4% na Raila againete 3% tondu mweri wa 5 ri Ruto ari na 35 na Raila ari na 39 mweri wa 6 ri Ruto ena 39 na Raila na 42 ndinanyita mathafu macio percentage lead Raila ri athiete ongereire kuma mweri wa 2 ri ai na 27 iwe na 42 Raila ari na Ruto ari na 35 mweri wa 5 ai na 38 mweri wa 2 akigoithia iciuka 35 mweri wa 5 no rika niguo kwa nemirwo metawatia running mate na kina haya rukwa ni mo running mate ri agikuruka yuka 35 kuma 38 riu ninge ni ambatite agoka 39 koguo Raila ari na 27 na umete 27 yao kwa ginya 42 yes koguo kune kuongerera nake riu gukwira ongereire na kuma turaria ru mieri iri mihituku kuma mieri iri mihituku ri ongereire 15% na mieri 3 mieri iri ri ongereire 3% na mieri iri Ruto ongereire 4%. Todhiete page ke na ndona kaundu gakiritwo ngathiti ni gwatuika atiri Kamau tene andu ni matharawaga uhiki wa kinduire uko ati uhiki wa kinduire ni wajitie kwendwo muno page 7 ri turere horo wa Wajakoya mundu uretwo George Wajakoya kungithuranwo no agie kura 880 na kura ciake nyingi cie Central Rift and Mount Kenya kune kuo kia mageke giaka kia roots kire na andu Central Rift turari horo wako Central Rift Central Rift niko Central Rift ni ta North Rift ni kore ya Wasingishu South Rift ni ya Kerisho Central ni Naikuru Naikuru ni Central Rift akondira hetia ndire sure kou kuratuika Wajakoya na kura nyingi muno ucoka uke guku kwanyu Mount Kenya kou na kuamura murete wega tondu maundu marereire andu ri kwi andu maramwitikia na hihi andu ethi Wajakoya neugite ngirane akaetikiria turi mebangi nigetha turihe thiru ura twinaguo akoiga bangi ngirimo county ya Nyeri ika igetha rimwe riayo tugithukuma tirilioni 4
na bilioni 600 koguo kuri mabangi county ya Nyeri gwika Njoroge miaka 2 turi ari huthire Wanjakoya negwete aigira ni agetekira turime nyoka nyoka no igura kiugo guo nyoka ici tungire mari no cituhe mbeca muno tondu hari mata de venom ni mata thumu ucio wa nyoka ngigethwo ri vial gathimi kamwe ka dawa iyo kiendaga ciringi 600,000 na icio ni mbeca njega tungiona Wanjakoya president turiendagia nyama ya ngui China na kilo ya nyama ya ngui China yendagio 2,400 kilo ya ngui kilo ya nyama ya ngui 2,400 koguo ungithinja ngui umepaki wega tware China ni mbeca 2,400 kilo ginya mutu na matu ni mariagwo magui otora turigarigaga wa mburi nduge kai waeka akire indo mariaga kwao no imagine okay na hario ti oru riu turaiga kuri ithu taru korwo ni twakorire aito makire yari ya soso na gukari tungimire ya muno Njoroge tungimiona i mufi ugirokeire rurimi ugireire muno rurimi rucine kana matu tokoraringana na riri niki wakora kiri yagwo kwanyu ni ndio nari mahitia onandi I have no problem it igura culture gutiri culture ya ukireri engi nikira makorire akikire yo kwao no tuwa marire indo ici ni tondu ginya nyoka ni tondu uria mathi nitio ni Japan ndio ni wanga ni ari colony yao China mena North Korea gutikindu matariaga Wanjakoya ni araria uhoro wa ikiria cia hiti tutigo cigweta icio na cina mbia cia hiti ruga tindo kihitana na thia na hiti ni kuria itire goko itire aganduthika hiti icio ikou cirakinyia kiru maraiga ni mbeca njega ithimago na urito wacio uria edito no anyita ni ndu ya hiti na ni mbeca njega muno kuria China hiti kiria kia hiti wa mutiri Wanjakoya ni arauga atiriri mundu ena mbuthi na ni aroka guku ni ngumwita Wanjakoya ni arauga uhoro wa guita mundu wothe ukanyitikana ni yite mbeca cia muingi kana indo cia muingi o to ria gwikagwo mabururi maria mangiri ona guku no tuite aici Wanjakoya aroiga weekend ya Nyeri ajagia Friday Saturday na Sunday ko tutire muramuraga Friday acha turi kaga wira kuma Monday ginya Thursday Friday ri gutire wira Wanjakoya tuika the 5th na turire hagwo mushara o thutha wa ciumia igiri utie kuigirwo bia ciaku yando la mari hagwo kibarwa kia o muthenya taru andu a mafundi andu a matatu na nani waingine mari hagwo o muthenya tugwikirwo wiki igiri koguo nao marire hao na wiki igiri na matirire hagwo Friday Saturday na Sunday acha o thutha wa ciumia igiri ukarihwo mweri imwe na ukarihwo mweri 15 mweri imwe mweri 15 na ithu tukaruta wira Monday to Thursday thiko ici ithatu ni thiko cia kuhuruka ruke taru kwena thiko taru wiki tene kwena thiko tungiaruta umuthi na rucio noke tu thiko ithatu tuthie ninge kiria nigo Wanjakoya arauga na Wanjakoya ni arendeka guku gikuyu-ini na kianyu marauga Wanjakoya ungithina ku mungetho ri uraigwa Wanjakoya ni maramwenda muno pejitire tuthi kwa ODM pejit kurati katrering gukorwo ati ura support ni Raila Odinga na iwa kama kia ODM to ginya othinde kuria Nyanza ni gwacenjiria taru kuria Homa Bay gituro kia governor kina andu eri maracindana na andu mena igweta umwe ni Gladys Wanga uria hetwo tigiti wa kama kia ODM na governor wa mbere wa county ya Nairobi gwitwo Evans Kidero independent matengeranĩtie hakwa haha haya kĩngĩ gĩtĩ kia governor ri ni gia Siaya gĩtĩ gia Siaya ri anya ni kwa Raila imete ni account yake ya mucie ODM inengerete wakiri Senator James Orengo murata wa hakuhi muno wa mundu gwitwo Raila Odinga nikite muona na Raila thiko ici riwe ground haya na mundu gwitwo Nicholas Gubo wa UDM ODM na UDM matengeranĩtie uria tari wona ni ciana cia nyumba ĩmwe ici tiatete matiri Azimio othe mari Azimio haya ugo ugiona ugo Orengo atoka riu national ri ni uria ground ndio cia kora ne kunyitanu ndiraigwa to ginya it is no longer sure bet it is sure bet ndari nikio aikara na kueka campaign ugithie miguri ri kwina Ochilo Ayako ni murikanaga minister wa mathako
Oyo anetwo tigiti ni ODM. Na ndarakinyukithio ni mundu uretwo Dalmas Otieno. Oyo na kema kia Jubilee. Jubilee, haya. Jubilee karugamia mundu kwa Raila. Ni. Ni makinyitanire haya. Haya, Siaya senator riu nake. Gitigia senator ya Siaya ri. Hena Oburu Oginga. Oburu Oginga ri ni muru wa nyina na Raila Odinga. Na no hetwo tigiti wa ODM wetha gitigia senate ya Siaya. Eno okuragwo mukuru. Ni oyo. Ono wa mukuru. Ono mukuru. We gena 85 godra hitia. 85. Haya. Marashidana na oyo uretwo Tony Yogo. Oyo ni mwanake munini. Ena kiama kiretwo UDM. Andu gukumatiga tukanirwo UDM na ODM. Dio ire mageka. No na why ODM is no longer a sure bet in Nyanza despite Raila's support. Ni tondu ni kuigetwo andu marashidana na andu ake. Andu ake amagiake. Kogo tissue bet ko. Ni wetene. Tene ugarugamire na ODM. Ucoke usupport Raila yako sure bet. Ona ndunaga orengo dati akirora gete taruki gya senate. Kana ugenya ari wa ugenya i. No kaitha ici gutire gete kondo sure bet njoroge. Gutire gete kia mundu. Tha ici. Gutire gete kia mundu. Gutire gete ukiuga ni sure bet. Gutire. Ni ngeretie kuigerera. Niko nyitanu. Tha ici ati uga tingania niwe naniwe. No aga kimwe tu. Niko nyitanu. Tiko nyitanu muno. Tuthie page twerofu. Hitokire. Eta Beatrice Kemei Kerito woman rep. Amenye bila kupingwa. Riu no etereirwo kwihitithio. Rito rakenere akirirwo kuri. Kanere gwire genda nahuthira bia cia campaign. Dana figwo ni mundu. No kuri na ngina marahitukire oguo. Ite nini. No ti nini MCA wa kundu kuretwo riri Ravine Ward in Baringo County. Aretwo Julius Kemutai. Ucio nake dana figwo ni mundu. Ravine ri aganire ndathire Ravine niko gwe kundu gitwa Lembus Perkera scheme. Agodira hitia. Ni ndakuona na ku ndari na mundu marambicanaga nake. Ucio rahitukire hika na mundu retwo Isa Eden Abdi. Isa Eden Abdi arahitukire kuria Garissa Ward kuria kwa Garissa ucio nake arathire hwa ru acio atatu. Ru mundu gwitwo Kemeire arathia andu makinaga Shabaibai na Shabaibai ni kuga atiriri the happy one. Mundu mukenu. Good. Tuthiete tuone bicha page 14. Page 14 ri page 14 na 15 iratwira riri wira uria president Uhuru Kenyatta arutite ne guturaririkanitwo niguo ita legacy yake. Ona thiro na iguru handikitwo Uhuru legacy. Maundu matakariganira ma muthamaki. Ta kurwa na itoi. Ene kwende cia tugutha. Mal shababu. Naru ni mathirire. Kwanja ginya hindi yake Kibaki twakire na thina muno. Muno andu acio matugutha Nairobi. Naru ni mathirire Uhuru amakiririe othe. Nona haha akima mahandaki. Mani moigwa magetwa mahandaki. Bicho no rona ri. Mani marima ma jeshi ni kuwa ari. Haha ni SCIC. Ni Commander in Chief. CIC. Ndigo yandikagwo tu haha tu. Andika tu haha. Ti maundu manene amedire jeshi ya gadere ati maundu ma mwegamio munene. Handikwo CIC. CNC. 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 Yeah, Commander in Chief. Na gutire deputy. Ni handike bale ni handike no muno ngine mwandike Uhuru Kenyatta. Handika kandiko CNC. Na alafu mwana uyu ngire baji ya horori. No ameona? Na mahiga riu. Na mahiga. CNC. Ruha haroima mahandaki. Na ndeka rito ria handaki. Marima ma jeshi kuria jeshi cia Kenya ciehithaga ikerwa na Al-Shabaab. Hendo wathoma habari BBC watindo kiuga mahandaki Kikurdi getagwo Kikurdi. Wakurdi. Kurdistan. Wana mugambo wa Kikurdi. Wenye itikadi kali na misimamo. Ngethwa likiorire. Twariganirwo ni kuratika mama ya president kuririkano ni horo cio akorwa na itoi no horo wa guthondeka maundu matiganite no kiria ararumio nakio kidogo ri ni ati kwina andu makoretwo makiura the only blot kaundu karia tukatigite gutiga Inooro legacy ni ya Uhuru ri ni undu kuragwo extrajudicial mundu akora akaga na ndakoneka na gacika gwati karua mwe atarua ria mahuranaga na ihoto cia mundu muingi ikuga ati ni kuragwo ni thirikari kono kaundu karia ngirwo. Haya tuthiete turugame page 24 Laikipia County. Ni thaa cigana ndie na thaa hena thaa ina dakika 10 haya
Laikipia nä kå ritå rä u kä a gavana rä Nderitu wa må rä ithi rä ithe tiwe nä we wä kua nä må tindä ke wa må rä ithi nä må tindä ke nä former first governor Joshua Irogo nä må ku na Irogo na matiganä te na kura nini hä ndä ä yo ĩngĩ kura ngiri igĩrĩ tu 2000 and actually 2007 only kura ngiri igĩrĩ na mũgwanja na nengĩ ĩmwe mũgwanja kĩu nĩ ta gĩcagi kĩmwe umenya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ 2017 rĩ Joshua Irogo arũgamaga na kĩama kĩa Jubilee nake Nderitu Mũrĩithi rĩ arũgamaga mũndũ kĩũmbe kana independent matiganire na kura ngiri igĩrĩ Mũrĩithi agĩire kura ngiri 100 Irogo akĩgĩa kura ngiri 98 rĩu thaa ici matwaranĩte Mburuguto harĩ na ũngĩ ũretwo Gĩtonga wa Kabugi ũyũ arĩ deputy governor wao he's the next deputy governor kana nĩ wa Irogo wa Irogo etagwo atia rĩu tũtimenyaga ma deputy mũno deputy by the deputy batimenyagwo mũno aya kweli ma deputy nĩ matamenya na tikĩrĩa nĩ aingĩ ao ndimoĩ tarĩu deputy wa kanano no na nĩ gũkũ gũtirĩ deputy gũkũ acha erĩtwo rĩa erĩtwo MCA wĩho andũ nona tikĩndũ ũngĩhota gũpick na ihenya deputy wa Kiambu ndangĩkĩriga nĩ Joyce mheshimiwa Joyce ũcio na ararũgamaga Gatũndũ South haya wa Nyĩrĩ ndangĩriga to Karo Karũgũ no naramenyeka nĩ tondũ wa wa Kĩrĩnyaga etagwo ta Ndambĩri wa Mũrang'a wa Mũrang'a nĩ tawo Maina Kamau ngo ndirahĩtia no ngĩkira ũguo mũmenye na ihenya nĩguo kwendaga gũkwĩra deputy wa Nyandarua manondigwo na ndiragwo nĩ mũtumia wa Naikuru onake ndingĩnyita ndangĩũka na ihenya ndangĩũka kĩndũ kĩngĩũka nĩ kĩndũ ũrabata gwĩciria ũguo nĩ kuonania ma deputy matirĩ kĩrĩa matiandũ ndukaige ũguo tũtikarumio matigatũrumie matitagwo deputy tagwo running mate tigũrũ magĩtũtwara running mates tigũrũ njĩroge ndũkana makĩo kĩaria tigũrũ ũngĩtwarwo nĩ mũndũ rĩu rĩ county ĩno rĩ ĩna andũ 253 arĩa registered nĩ tũngĩagweta acio angĩ tu please tũkinyĩte he Gĩtonga Kabugi nĩ ex deputy governor ũrĩa twarigwo arĩ deputy wao tinamenya arĩ wako kwĩna mũhũri biacara wĩ gatũ mũno Laikipia wĩtagwo John Wakaba na kũrĩ mũndũ tũtarainie mũhũri biacara etagwo Mbũrũ wa Kamau tũtarainie rĩtwa nĩ ingĩamaka nĩ rĩtwa Kamau rĩu nĩ ta mũri wakwa Mbũrũ Kamau nĩ ararũgama kũrĩa Laikipia na nĩ mũndũ wa biacara Akenya gũkũ morio nĩkĩ maraiga kwĩna thĩna wa ũgitĩri na Laikipia nĩ gũkorwo na thĩna wa ũgitĩri haya ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kana andũ magakora ndawa mathibitarĩ-inĩ na ũhoro wa arĩmi kũrorerwo na makĩria nona njũĩ iria ciĩkwĩtwo ti nyingĩ rĩ nĩ magetĩkĩrio kũrĩma nacio na itikahwe koguo thikũ thĩna wa maĩ ndanacera kũndũ gũkũ nĩ thiĩte mũno Laikipia noguo kũrerwo nĩguo ũgitĩri na maĩ na ũgima wa mwĩrĩ maũndũ macio rĩu kũratuĩka Laikipia North constituency rĩ it is likely to decide the winner as it has no candidate tondũ rĩu ũmenye rĩrĩ mũndũ gwĩtwo tarĩu ngĩrora rĩ Nderitu nĩ waku Nderitu reke tũrore Laikipia ĩrĩkũ tondũ kwĩ North East na Central Nderitu nĩ wa ĩrĩkũ na Irogo nĩ wa ĩrĩkũ Irogo and Mũrĩithi kũratuĩka atĩrĩrĩ Laikipia West has the highest number of voters and is the only one that has so far produced 2 governors Irogo na Mũrĩithi Laikipia ĩrĩkũ sorry Laikipia West ĩrĩa ĩnena gũkũ amaru manena kũu koguo ĩrĩ maimĩte kũu koguo East ndĩrĩ yaruta na North ndĩrĩ yaruta koguo marute rĩrĩ ũrĩa ũkandecide mũhotani rĩ tondũ arĩa barathi iria nene igĩrĩ kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩratũtarĩria rĩ nĩ incumbent Mũrĩithi wa Nderitu kana Nderitu Mũrĩithi na Joshua Irogo rĩu atuĩka tondũ ũrĩa maimĩte Laikipia West mũndũ ambia mathe gũkũ East macoke ĩrĩa ya North magayũkanie no mũtikaire ona yangĩ Njoroge matirairwo tondũ rita rĩrĩ nĩ mũkuona ma surprise mũkuona andũ mũtarĩ muona maingĩrĩte rũgano rũrũ rwandĩkĩtwo nĩ gĩkandi na andĩkĩte wega nĩ meranĩire maũndũ maingĩ mũno ta rĩu nĩ meranĩire ũhoro wa gwaka kĩrĩa kĩa nyanya kĩganda gĩa gũthondeka tomato paste ũmenye Laikipia nĩ kũrĩmagwo nyanya mũno kĩndũ kĩu kĩngĩ meranĩire nĩ nyama ũngĩrĩa nyama ya ng'ombe kana mbũri kuma Laikipia nĩ tofauti na ũkĩrĩa nyama ya mbũri kana ng'ombe cia rũai
na ndio na uru na rwai no ni wigua test yo niki koguo ni kurabatara kiganda kia nyama kana ithenjero kuria Laikipia ni marabatara uhoro wigie bataraitha na kuria kuri maguo muno ri ni Laikipia East uniko kwe migunda minene ya kurima East North ri ni gwa kureithia na North turerwa atiriri ikoragwo na riri agikuyu aingi niri Amiru na andu aturukana na kabira iria ingi turikie biyo na page 27 Governor wa Naikuru Likenya Njui akiuga atiriri kugeria kuhinga dry port ya Naivasha ni kunina Naikuru tondu dry port ino ni kuhe andu ngirinya mawira makiria mandu ngirinya ni mekwandikwa wira kuria Naivasha dry port na utonga wa Naikuru ni ukuongerereka gikiro kinene muno kwitukira port ino koguo kuuga ati mundu no amehinge ni ruta ugano wa mehinge kou ni kuhitiria andu a Naikuru kuna project irathondekirwo guku ya mai ya 1 billion shillings irahingurwo kiumia giki ni President Uhuru Kenyatta mai macio mekunyuo Rogonoti no Rogonoti sorry na manyuo mai mahiu na manyuo Naivasha mai macio murathi kuigurwo wiki ino koguo mureke dry port ino ya Naivasha ithie na mbere na kuruta wira wa guteithia mieneo na ndana he thibitari rako ya nene muno ya kuria mai mahiu ya kurika irahuthira milioni 330 ya mai mahiu ni 150 million ya Naivasha ni irathi na mbere na guthondekwo no na maundu ma moka na maendeleo reri iroka port iroka iyo ni thibitari macio ni mai correct ucoka igwe cukuru mekawa mawira ama namna gani niguo by the no ni racira hawe diracira uria maendeleo mokaga na andu magateithika itaraki ona ndungi ona ndiro no ndungi ndeturikiria hau nigetha riri njikare ona Ikuru ino uthie na Ikuru twina mama Soko Eunice Mureithi ni ngurete na mundu retwa Abraham ni wakundu witagwo Ngando na tugukona muthuri ungi witagwo David Kungu wa Nyoike wakumero to Cieiwe ward ikuria Kakamega ino ejigwa retwa Kungu gatera mundu uge wa Waibara ya Kungu wa Waibara na hindi taiguaga wega ndika ni okire wega muhesh pole hindi na gathina ka mwiri pole sana no mundu no atwire ule ana ni wagweta wa kaba ndarika na wa kaba wa nguku ni kuri ndu wetagwo kaba wa wa kaba ya theja nguku kuria bypass wa kaba wa nguku gaithika muno riu njorogere no igwa twatigia thiko cigana 27 only 27 tuthurane andu aitu thayo na wendani ni cia bata muno mahinda-ini maya thurai Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. This electrical pulse